Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mĩhang'o wodi-inĩ ya Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo ndobori ĩno ya maĩ yenjetwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, kuona gũkũ gũtũire thĩna wa maĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Tabarĩra ĩrugũrĩtio nĩ MCA wa Kabiti Laban Shoba hamwe na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Nyambe heo maratathi moke moko-inĩ make na kauntĩ tũcoke ndĩmorie atĩrĩrĩ, maĩ marĩa mũrutaga Kĩgumo-rĩ nĩkĩ gĩtũmi matokaga kwa ũingĩ? Rĩu ng'ang'ane nao macenjie maĩ moke kwa ũingĩ. Nakuo wadi-inĩ ya Kamau gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, mũingĩ ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa gũtambĩrio maĩ ma mĩberethi mĩciĩ-inĩ yao kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩgumo. Tende gĩkwo na tũkĩreherwo mĩberethi kĩmobilize andũ a wathiani othe, tondũ nĩ itũra rĩmwe rĩa matatũ mana marĩa matakoretwo na maĩ wodi ya Kamau, na twekĩra mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo nĩ twekĩra na andũ nĩ maranyua maĩ. Mũingĩ gũkũ nĩ ũtarĩirio ũrĩa marathiaga thabarĩ ndaya gũtaha maĩ, kuona gũtikoretwo na maĩ. Gavana Irũngũ Kang'ata akĩranĩra gũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũhe andũ maĩ. Gavana nĩ tũrahoya ũtũhengere maĩ ma raithi, maĩ tũkũhota kwĩrĩhĩra, ti tũrekerio mĩberethi gũkũ tũcoke twanjie kuga renga maĩ, mwaheo maĩ make mwaheo maĩ make kaba gũikara akorwo maĩ nĩ ma raithi, moke maĩ ma raithi ngũhota gũthi kĩbarũa kĩa 300 ngarĩha igana maĩ na ngahota kũrera ciana. Na ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ wa maĩ kuma kahinda karaihu mũno tũtũrĩte na mathĩna ma gũtaha maĩ na mĩtũngi. Gavana rĩ wa mbere nĩkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mau atwĩkĩire, na ũhoro ũcio wa ũhoro ũguo twauga tũcokerio kambuni ya Mwasco handũ ha Mũswasco. Kũratuĩka plant ĩrĩa ĩrarĩa Maragwa ĩkũheo Mwasco, na koguo Mwasco andũ a Maragwa taũni, andũ a Kabiti me moko-inĩ ma Mwasco ĩrĩa ya Murang'a ĩrĩa ĩtarendia andũ. Oroho thirikari ya kaunti ĩno yakĩte mataneti mwena wa Mĩhang'o kũrĩa atumia gũkũ marĩgĩagĩra ciana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabiti Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.